Irocoke mwathani ari ona hinya. Ni tukenete muno itugukira na timu itu haria tutongoretio ni nene mundu witwo Ibu, mundu witwo Sami, na mundu witwo Awadmi Njoroge James, na nitwitwe na wira mwingi muno kuria urathie na mbere tondu na rigi ndambiriria no nitugutumitwo tweru twambe tuke nigetha tukiumiria family ino cege mutungatiri twendete muno utunyitagirira ni murata witu wa kuria kanitha-ini mena Martin Peter wa Gatanga Reverend James tuge Ngai wa moyo amurathime omiririe family na nituguthie na mbere na kunyitanira. Asanteni sana. Ona kitu mwatuishi tugikurikia miario ndu wa njenda bebi tugiuke tu tondu no rukugamiriri watungatiri acio angi a mwena ucio. Thank you. Mwathani agocwo. Niĩ njũĩ Gũkũyũ Willy atarĩ mũndũ wa gũtĩĩra andũ maũthĩ, mũthuri mwega, mũthuri ũtaĩ kuga atĩ mũtumia ti mũtungatĩri, tũrĩira ũguo mũtungatĩri wa Bishop Mwangi Zakayo. Ona rĩrĩa twĩrĩga matukũ mehota 2 years ago, nĩ atũrathimire na agĩtũrathĩra. Amen. So for me, nĩ ũndũ wa Deacon wakwa Deacon Ndung'u, poleni sana and the family, Ngai amũrathime mũno. I remember kĩndũ ta 2 weeks ago, Tume Chege ari online na ndungata iria ciugo nyingĩ ngĩikia kĩndũ akiuga ũtungata wakwa ũtũre na kwĩ mũndũ ũngĩkĩruma ũtungata ũrĩa Ngai arathimĩte. Koguo ũtungata nĩ ũgũtũra. And thank you so much Mr. Martin. God bless you. Ukaha Martin. Thank you. Hena muthuri ugwitwo Ndagĩtarĩ Kĩarie twa request tu o ndagĩka ĩmwe onayo gĩũka ũndũ nigetha rĩmũjokerie Tume. Thank you. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Poleni the family. Thuri ũyũ ũhurũkĩte is a personal friend ona kanitha nĩ moyo ũguo, a very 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 close friend of mine. Ona family ĩno nĩ aratakwo mũno mũno mũno, tutinanjania ira gwĩciria Sarah ndaumenire mũrango kubwa mĩaka ya tene mũno na gĩokanĩro kĩa gĩtũkora. So the family is very close na mũthuri tũkũrĩte nake mũno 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 na rambirambi ciakwa na family nĩ mũkinyĩre atũ hamwe na inyuĩ o through kinya hĩndĩ ya ũndũ ũkarĩka. Thank you. Thank you. Break mu request ni ati twabanga mĩcemanio mwĩtĩkĩre tu kwĩyumĩria tũgũthondeka WhatsApp group twĩtĩkĩre o mũndũ wothe kũnyitĩrĩra family ĩno na o mũndũ wothe akinyĩrie mũrata na o mũndũ wothe wĩna hinya na ũhoti ũngĩtũma igongona rĩrĩ gacĩre karibu nigetha tũthike baba itũ na gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire. Tume Peter wa Gatanga karibu nigetha ũrĩkĩrie waki. Asante. Thank you Martin. No tũhũre Martin rũhĩ rwega nĩũndũ wa gũtuonera ageni acio itũ na othe andũ aya me gũkũ nĩ njũĩ mũndũ angĩrwo agwĩte kaũndũ ka mzee no tũgwete. Nĩtiguo no nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo na mĩcemanio mĩingĩ ibada nyingĩ tũgũkorwo tũgĩka no nĩgetha tũhingĩre ũhoro ũcio wĩ wothe nĩ ngwenda gwĩtĩkĩria Reverend Mĩrũgĩ na mũtumia wake Ndagĩtarĩ moke marehe rambirambi ciao nĩgetha rĩu ona kanitha yoe raini imenye atĩ rĩu mũndũ ũyũ nake anga nĩ akeneneha kabisa. Rĩu maũndũ mothe no nginya makĩrorwo kana nĩ atĩa tondũ rĩu ũrageria kuga haha ũgacoka kuona raini ĩrathiĩ karehe mwena ũngĩ. So karibu sana Reverend. Asante sana Mtume. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nĩthĩie mũlindo wa Jesũ. Wenda mũndũ hafi ageithanie wandaike mwe. Bwana asifiwe. Muriaga rũcinĩ. Rũcinĩ kani afternoon. Ili tutire na maũndũ maingĩ. Tuka kwĩra family join na mheshimiwa Asage wa Willy. Yeah, family friends and dear to us. And I say kayora corona inyuĩ ihinda-inĩ rĩrĩ
na mũgitĩre na mũcakae. Na what I want to say as a doctor, ndiendaga gũtiga haha. When people are mourning, allow them to mourn. Mahe ihinda rĩa kũmourn, arĩa mahotaga kũrĩra reke marĩre, arĩa makiraga magakira, arĩa mendaga gũthiĩ kũrĩa arata. Tiganai nao, mahoere Ngai na Ngai nĩekũrũgama na inyuĩ. Amen. Asante sana. Ndĩ na maũndũ maingĩ, ona niĩ nguga tũngĩte haha nĩ ũndũ wa family ĩno ya baba witũ, mambĩrĩirio nĩ mheshimiwa na mũndũ gwĩtwo Chege na kĩmwana kĩngĩ kĩragĩkũra gĩtagwo Kibe, tondũ nĩ mũkĩũĩ na nĩkorwo na studio, andũ acio tũndiraga nao. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ mũthuri ũyũ kana baba witũ, ndingĩkora atĩ ndimũĩ tondũ nĩ twĩrĩgĩte gũthiĩ kahinda pa Bishop Mwangi na Pastor Bell nĩ mũkũrikana twĩrĩgĩte gũthiĩ na agĩtũhe kĩrathimo ta thĩnjĩri arĩa maragĩũkĩra, na ngwĩciria heki gũtũhunjĩtie mũno na mũtungata Ngai Mwangi akawa nĩwe ũhotete gũkĩhunjia mũno, nĩwe watũheire kiugo kĩu, nĩwe kigogo wa kiugo kĩu atĩ hiũha gũtaha na hiũha gũtharĩkĩra na ihenya. Mũthuri ũcio nĩ atũhunjĩirie mũno, nake Mwangi tondũ nake nĩ akĩhiũha gũtharĩkĩra, nake agĩkĩarania mũno. Koguo nĩ baba mwega, tũmũhe pole arĩa matigĩtwo na twĩ hamwe mũno na tũkũrũgama na inyuĩ nginya mũico wa mahinda. Ngai witũ mũrathime mũno. May God bless you. Thank you, Reverend. Tũmũhũrĩre rũhi. Asante. Na rĩu nĩ tondũ nĩmũĩ ithuĩ mũtugo wa gĩthomo gitũ nĩ twendaga o kĩndũ twaigua tũgaikĩria kidogo, na nĩgetha nayo ĩrathiĩ itherete, wendo kũmũhoya rũgamai na igũrũ nĩgetha tũrute family, nĩgetha nake mũtungatĩri Timotheo atũnengere rwĩmbo rũrĩa rũratũĩra ũyũ tũrutaga tũmĩrĩirie ngoro mũno, tũtongoretio nĩ kũmenya atĩ tũkaheo muoyo. Rekei tũine. Wĩra ũyũ tũrutaga tũmĩrĩirie ngoro mũno, tũtongoretio nĩ kũmenya tũkaheo muoyo.
So asante sana. Na rĩu na gĩtĩo gĩkĩ ngwenda kũrehe mũtungatĩri Chege nĩgetha rĩu ũke haha ũtwĩkĩre introduction in your family and a little bit of history nĩgetha tũmũhe mwĩrĩ. Tũmũhũrĩre irũhĩ wega. Mwathani agocwo. Tũgeithanie Mwathani agocwo. Tũgũ mũtungatĩri Chege na njagia kũrĩa Gĩthũrai atungatĩri othe arĩa mokĩte. Tũgeretio nĩ Bishop Saitũ arĩa mekuo, Bishop Mwangi, Mzee Willy na kanitha wothe wa JPC, aini na arata na andũ of course the family. Kwenda kũmũintroduce the family, twambĩrĩirio nĩ my sister ũrĩa mũkũrũ etagwo Ruth. Simama salimia watu. Pigieni makofi. Ciana cia Ruth na ihenya ona umahũrĩre irũhĩ wega. Joseph ni baba wa Kibe. Bwana asifiwe. Amen. Pigieni makofi mazuri. Watoto wenye wamefika ona umahũrĩre irũhĩ wega. Sara, mpigieni makofi mazuri. Watoto mpigieni makofi. Joshua, muhũrĩre irũhĩ wega. Family, tuwapigie makofi mazuri. Rebecca, tumuhũrĩre irũhĩ wega. Ciana, tumuhũrĩre irũhĩ wega. Na rĩu naniĩ family na ciana tumuhũrĩre wega. Ũguo nĩguo tũhana mũciĩ, na nĩ tũrĩ na mũirĩtu ũmwe witũ ũtarĩ na ithuĩ nĩ tondũ wa gĩtũmi gĩa kĩwĩra, na nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho ta family nĩ tondũ wa gĩtĩo na gũtwenda na mĩaka ĩrĩa aratũhete mũciari ũcio nĩgetha tũikare nake. Kanitha nĩ ũtũnyitĩrĩire na njĩra nene kuma hĩndĩ ĩrĩa twahurukirie maitũ witũ, tondũ baba nĩ athire kanitha-inĩ na atanoka kanitha-inĩ nĩ atwarĩirie ta ciana, na tũkĩigua tũtikwenda kũmũgiria gũtungata. Mwathani agocwo, tondũ atwĩrire ndarĩ nĩ ihinda rĩngĩ rĩa kũhikania, ihinda rĩrĩa atigĩtie nĩ rĩa gũtungatĩra Ngai na ekwenda gwĩka ũguo e kanitha-inĩ. So kanitha wothe wa Bahati JPC nĩ mwĩkĩte wega, nĩ tondũ na inyuĩ mũtiagĩririe mũthee gũkorwo kũu na nĩ mũnyitĩrĩire kĩoneki kĩu o nginya ihinda rĩu Ngai arahete baba. Ageni arĩa mokire tũhũrĩre andũ a kanitha wa JPC rũhĩ wega. Nĩ tũrĩ na mũirĩtu ũmwe ũhana sister itũ, tondũ kwa mĩaka ta 5 ũguo nĩ akoretwo na baba hakuhĩ mũno, kũmũrora, kũmũrugĩra, kũmũtangĩra, ona hĩndĩ ĩrĩa rĩngĩ tũrakoragwo tũtarĩ hakuhĩ tũgakora atĩ mũndũ gwĩtwo Wangari rũgama, mũhũrĩre irũhĩ wega. Tũgakora atĩ ona rĩrĩa tũtararĩ hakuhĩ Wangari nĩ arakoragwo atuĩkanĩtie na akanyitĩrĩra na akarora mũthee. Mĩario no ĩnyie mũno thaa ici, no nĩ ngwenda kuga atĩ nĩ tũkenete mũno nĩ tondũ wanyu na nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Mũthee tũkĩrerwo kuma tũrĩ anini tũtiũĩ history yake ya mũrimũ mũno, tondũ tũtiũĩ. Niĩ ndirikanaga rĩmwe ikoma rĩa mbere rĩa baba rĩarĩ 1996 nĩguo akomire thibitarĩ rĩa mbere, na gwĩcira mũndũ ũrĩa wamũtwarire, tondũ atwarirwo unconscious, etagwo mwarimũ twamwĩtaga Wangire. Nĩ mahĩtanirie mũno Timotheo thutha ũcio nĩ tondũ wa gwĩkora akomete thibitarĩ, na rĩu atwĩraga kũu agĩire ndũgũ na mandagĩtarĩ na agĩcoka amokagĩria kĩa hinya kũhoya thaa 9
mwathani akumio tondu nĩ mũĩ mũthee nĩ mũndũ wa mahoya githĩ no rĩu nĩ tũgũtĩa Ngai so tũtiũĩ history nene no gwa kahinda kanini nĩ arakorirwo agĩthĩnio nĩ mwĩrĩ mũno agathiĩ agathondekwo agacoka mũciĩ agathondekwo agacoka mũciĩ agathondekwo agacoka mũciĩ until harĩa twamenyire ruo nĩ rwaingĩha mũno makĩria na mũndũ gwĩtwo Sarah nĩ arutĩte wĩra mũnene mũno mena nyina wa Shirũ harĩa mamenyire ruo nĩ rwaingĩha mũno na ũteithio wa Wangari na ithe wa Muthoni na mũndũ gwĩtwo Mzee Willy makĩmũtwara thibitarĩ na magĩetha alternative handũ ha outpatient tukimenya ũrĩa angĩthondekwo hakuhĩ na mandagĩtarĩ so na agĩthiĩ thibitarĩ mũthenya wa Sunday ĩrĩa ĩngĩ yathirire ũguo arakorirwo kũu kwa ihinda rĩa wiki ĩmwe tu na ũrigitani ũtiganĩte na tũkuga atĩ ithuĩ tũrĩ andũ maharaharĩkĩte na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ tondũ nĩ ndathiĩ ndamuona gĩtanda-inĩ mũthenya ũcio nĩ ndainũkire na ndiathire mũciĩ ndathire kanitha-inĩ na ngĩhoya Ngai mwathani agocwo mwathani agocwo na ngĩhoya Ngai na ũtukũ ũcio gũgĩũka gũkĩa Ngai akĩnjarĩria tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ njĩra ĩrĩa aragĩrio nĩ Ngai nayo Ngai akĩnjarĩria na ngĩthiĩ mũtumia wakwa nĩwe nderire wa mbere tondũ ngithĩ tiagĩkomete ndainũka-rĩ ndathiĩ mũciĩ ngĩmwĩra kĩoneki kĩrĩa ndonire ngĩmenya ataũra ũru no niĩ ngĩgĩtaũra wega Karangũ tondũ ndarotire Bishop Mwangi tuthiĩte Kenyatta tukaheo bill na ndageria gũkinyĩra mandagĩtarĩ makĩnjĩra si tumekupatia bill wekiria uende rĩu nyina Esi akĩhũra rũhĩ akiuga atĩ mũthenya ekũinũka ngĩmenya nĩ egũkĩinũka na ndathingira Sarah you remember ngĩmũkora hau rũgongo ngĩmwĩra nĩ nyonire kĩrĩma kĩa handũ haraihu gĩkanĩbita nĩ ndakwĩrire ngĩmwĩra nĩ nyonire kĩrĩma kĩa handũ haraihu kĩa white kĩnene mũno kĩrigicĩirio wega nĩ candles ciakanaga kaĩrũ karĩa kakanaga kando rĩu kĩoneki-inĩ gĩakwa-rĩ ngĩkena mũno ndĩ kĩoneki-inĩ Mwangi Zakayo ngĩandimaya kũrora kĩrĩma-rĩ ngĩona guoko kĩnuthu gĩa gĩoko gĩkĩ ngĩgĩthiĩ ngĩkĩirĩria kĩrĩma-inĩ kĩndorete ũguo gĩkĩirĩria kĩrĩma-inĩ-rĩ ngĩkena Mwangi Bishop wakwa atĩ nĩ ndona Ngai mũtiũĩ kĩroto ũrĩa gĩbunjo ngĩambĩrĩria gũkena atĩ nĩ ndona Ngai ngĩcoka ngĩririkana atĩrĩrĩ Beni Gĩthae atĩ mũndũ ũngĩona Ngai ndangĩtũũra muoyo no nginya eke atĩa kĩoneki-inĩ kĩringĩka kĩoneki-inĩ ngĩringĩka kĩoneki-inĩ kĩndũ kĩrĩa kĩanjũkĩririe nĩ ũthiũ wa baba ũthiũ tu noguo ndonire naguo ũgĩthiĩ ũthiũ ũcokete thutha ũguo ũkĩirĩria o karĩma-inĩ ndokĩra ngĩmenya nĩ ndaheo ũhoro na ũhoro nĩ weka atĩa mwathani arogocwo ndathiĩ thibitarĩ tũrathiaga kuo mũno na Sarah na Ruth na ciana citũ nĩ irutĩte wĩra wa gũthiĩ he hĩndĩ Joshua athire tondũ rĩu nĩ twagĩcenjanagia Sarah agakinya tene na nĩ ũrutĩte wĩra mwega mwĩna nyina Shirũ na Wangari Sarah nĩwe arakinyaga tene na ithuaya ngĩrĩ mũndũ akabarabaria kahora Reverend Jacob tũgathiĩ ũguo kahora hĩndĩ ĩmwe Sarah akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra Joshua nĩ athiĩ na athiĩ baba Yesu augire na ndiũ kana Joshua nĩ aiguire akĩra Sarah akiuga nĩ ndakena mũno nĩ Joshua gũka na ũcio nĩwe ũkũnjohete tondũ hĩndĩ ĩrĩa Joshua yothe athiaga akoraga itha baba etoro kana no hĩndĩ arĩa na nĩ akoma nĩ ithuĩ nĩ tũramũmagĩrĩria mũno tũkamwĩra ndarĩ kũndũ egũthiĩ no nĩ Yesu anjĩrire hĩndĩ ĩyo rĩu ndarĩkia kũrota kĩroto kĩu ndathiĩ mũthenya ũyũ ũngĩ anjĩrire ndagũtigĩra Ngai na ũtigwo na wega
na rore kanitha ritore Ngai rirogoco. Bwana Yesu asifiwe. Na nitugwika uguo family ciana citu twiyumiririe. Muthe ni arikitie wira, ni aciarite njamba, agaciara andu mena meciria mega, gatagati-ini kanyu twiyahunjia kwina ini na o mundu na mihang'o yake. Uria baba arendete guikarwo twitikire guikara uguo, twitikire guikara na wendo. Ngai amurathime. Nijui Sara ndangihota kwaria gwa thaa ici, no nĩ ũrutĩte wĩra mwega, oro nawe Ngai akũrathime. Thank you. God bless you. Sorry Rev, tiga gũthiĩ mũno. Sorry, reke ndirikananie kaũndũ.